marehanaga na kwanjĩrĩria na gũkũria biacara. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitane na Kamau Mwangi atũmenyithie uge wa onjoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kamau, mwaro nĩ waku angĩkorwo nĩ ũratũigua. Thengiũ mũno kuma mwena ũcio wa studio na ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na mwonjoria ũmwe taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na ũrĩa wĩra wake mũnene nĩ kwendia nguo cia arũme na iria endagĩria kuma ngari-inĩ yake mũciĩ-inĩ ũyũ wa Nyĩrĩ taũni. Na mũhũri biacara ũrĩa ndĩrarĩrĩria etagwo Bwana Simon Kĩama, kwĩrĩria ceceni-inĩ ya Inooro TV. Ũtwĩre hihi thabarĩ yaku kwambĩrĩria wĩra ũyũ yahanaga atĩa, ũkĩringithania rĩera rĩa biacara hĩndĩ ĩyo? Okay, ha marĩtwa nĩ taguo mwaigua, njĩtagwo Simon Kĩama, mũikari na mũciarĩrwo wa gũkũ Nyĩrĩ. Wa mbere ndambĩrĩirie wĩra handũ ndarutaga ndĩ ta watchman, ngĩũka ũguo ngĩambĩrĩria ngĩ raise ka capital, ngĩambĩrĩria wĩra wa kwendagia urara, ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kwendia nguo cia arũme, cati na mĩgutho. Na hĩndĩ ĩyo njuge nĩ hĩndĩ ya Kĩbakĩ, rĩera rĩakĩrĩ rĩega, conducive to every starter, mũndũ wothe wambagĩrĩria biacara. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ na warie na nĩ kwarĩ na mbia nĩ nguo ũguo. Na rĩu starter akĩambĩrĩria ihinda rĩrĩ no akorwo na challenges nyingĩ, tondũ wa mbere no nginya ũ create customer rapport, ũgĩe na customer cigana ũna cithiĩ cigĩkũrehagĩra referral, cikũrehere customer, ikũrehere customer, wĩra ũgathiĩ ũtheremete na ũgathiĩ ũkũrĩte. Koguo mũndũ ũrambĩrĩria biacara no nginya akorwo arĩ patient, no nginya ũkorwo na wĩtĩkio, wĩtĩkie Ngai akwambararie nĩgetha ũgĩe na customer, nĩgetha ũtuĩke wa gũtherema. Nĩguo, na Bwana Kĩama, andũ no meyũrie kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo ũkĩenderia kana ũkorwo ũkĩrutĩra biacara yaku ngari-inĩ handũ ha ũkorwo ũkomborete handũ. Hihi nĩ rĩera rĩagĩra biacara kwa ihinda rĩrĩ rĩtaragwĩtĩkĩria ũkorwo wĩna bills nyingĩ cia wĩra ũrĩa ũraruta? Okay, ciĩkuo nyingĩ mũno. Wa mbere nĩ magoti, tukĩgũra kũrĩa tũgũraga nguo, magoti marĩ igũrũ mũno. Nguo twagũraga 150, rĩu ũragũra 350 na 330, koguo nĩ ũrona hena ũtigithũkanu, hena difference. Ũndũ wa kerĩ, hĩndĩ ĩyo twambĩrĩirie, ndambagĩrĩria ndathirũkaga nyitĩte nguo njĩkĩrĩte kĩande, na nĩ kũmĩrĩria kũnene mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo no nginya nguo nĩ irakũrehera nginya thĩna mũgongo, ũkanoga, ũkagĩa na mathĩna ma mahĩndĩ. Na rĩu wakĩrora future ũkona atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũgũkua nguo mĩrongo, nguo 78 kĩande-inĩ na mahĩndĩ maku no marathiĩ makĩrĩanaga, rĩu ũkona na hau thutha-inĩ mwĩrĩ nĩ ũgakũrehera thĩna. Koguo ũgatua itua, either mũkokoteni, either ngari, ũthiĩ gwa kanjũ wĩyarie, na waheo marũa waruta wĩra, wĩra nĩ ũgũthiĩ na mbere wega. Kĩũria hihi nĩkĩ gĩtũmĩte we ũkorwo ũtegwetha handũ hihi ũngĩiga wĩra ũyũ, ũkorwo atĩ wĩ na ngari nĩyo ũrahũthĩra kũruta wĩra ũcio? Okay, wa mbere nĩ mbeca cia nyũmba. Nyũmba thikũ ici Nyĩrĩ, nduka gũkombora nĩ mbeca nyingĩ mũno wa compare na kĩrĩa ũrona. Koguo wa mbere ũgeka ithabu rĩaku, ũkona webutire renti, wĩkagĩre tũmaguta ũkainũka gwaku, ũkarĩha kanjũ, ũgeka maũndũ marĩa mangĩ na ũgathiĩ na mbere. Na mũthia hihi, Bwana Simon, tũrĩ era-inĩ ya social media, mũndũ kũrĩ arĩa mangĩkiuga na social media kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ũrambĩrĩria wĩra rĩ nĩ ũhũthũ wĩra ũcio gũkorwo ũgĩpick. We experience yaku ĩkoretwo atĩa, na kana nĩ ũhĩmbĩirie technology harĩ ũruti waku wa wĩra? Okay, nĩ hĩmbĩirie technology, tondũ wa mbere ũngĩthiĩ status-inĩ harĩ customer ciakwa, rĩrĩa ndagĩa na new arrivals nĩ ngeragia gũikia mbica icio, na arĩa makĩrĩ customer ciakwa nĩ monaga na makerana kũrĩa marĩ in their houses, in their working places, that gacandati kana nĩ nyonire hana, magoka ngona nĩ moka makanjĩra nĩ maronete mbica-inĩ na makagũra. Koguo that is one way. Na rĩu no ngene tondũ Inoro nĩ aranyendia mũno makĩria, na rĩatangatha atĩ mũndũ ta ũyũ nĩ endagia cati, waumire kuma hũka gũkua na moko gũka agagĩa na gakari arĩndagia nako. Ũcio nĩ ũndũ mwega. Thank you mũno bwana Simon. Na ũcio nĩwe mũhũri biacara ũrĩa tũkorwo tũkĩaranĩria nake taũni-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njokie mwaro mwena ũcio wa studio. Thengi mũno Kamau Mwangi nĩ riboti ĩyo na gũtũmenyithia uge wa onjoria kuma